Itu nĩgũthũkire gũbwata mahoya ĩno nĩ accommodation gwitũ nĩ harĩa tũikaraga gũkũ nĩ accommodation kwahĩa guothe factory ta ithano nĩtumire nyũmba watu wetu we need prayers tudikanyi tap nginya accommodation citũ ciothe haha nĩ ciahĩa haha nĩ kũhĩa guothe haha no Ngai aiguire tha watu wetu oneni Ngai nĩ aigue tha Ngai nĩ aigue tha andũ aitũ nĩgũthũkire gũbwata mahoya ĩno nĩ accommodation gwitũ nĩ harĩa tũikaraga gũkũ nĩ accommodation kwahĩa guothe factory ta ithano nĩtumire nyũmba watu wetu we need prayers tudikanyi tap nginya accommodation citũ ciothe haha nĩ ciahĩa haha nĩ kũhĩa guothe haha no Ngai aiguire tha watu wetu oneni Ngai nĩ aigue tha Ngai nĩ aigue tha